Nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma matũũra-inĩ ma Kavegero, Kanyambora na Karingeri mwena wa Mbeere kaunti-inĩ ya Embu, arĩa manyitanĩte na gũthondeka mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mwena ũcio. Hiyo kalamu sasa unaangusha chini. Jona Njerũnjĩrũ ni mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa 3K. Sana sana tunachukua mchanga wakati barabara inatengenezwa mahali. Kuna ile mchanga inatolewa wanaanza kutafuta dumping site ya kutupa. Hiyo ndio ile mchanga tunaenda tunachukua, tunakuja tunaitengeneza matofali nayo, na hiyo matofali tunauza. Kũhĩtũkĩra ũteithio kuma kũrĩ rũhonge rwa International Fund for Agricultural Development, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhotete kũgũra macini iria mahũthagĩra gũthondeka mahiga maya marĩa mahũthagĩrwo thĩinĩ wa waki wa nyũmba. Hiyo tulipewa tukanunua machini, halafu tukanunua vitu za kutumia na tukaanza sasa hii mambo ya kujenga matofali. Kwa mradi hii wetu tunaona tunaendelea vizuri juu tulifundishwa mambo ya kutengeneza matofali. Kumana na faida ĩrĩa monaga mahiga-inĩ maya, Njerũ akauga nĩ mahotete kũgũra nduthi na indo ingĩ iria imonagĩra mbeca makĩria. Sasa hii tuko na bonda mbili zenye tumenunua na hiyo pesa ya Amref, na hiyo ingine mmeambiwa mambo ya Plombox yenye sasa iko kazi barabarani, na hiyo kitu ingine ningesema watu community wanatupea respect sana. Thengia ya macio no maragitĩra marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra ũhandi wa mĩtĩ. Ngĩripotera Kameme TV, njĩtagwo Waithaka wa Kĩnyua.